the decision. Cira uria wahadirwo ni uria wahuranagira giturwa kia ugavana kia Machakos na tigiti wa Wiper Wavinya Ndeti agitetia uhotani wa Governor Alfred Mutua riu ni ugucĩire ruhonge rwa uthuthuria thutha wa ndeto kumukana ati ni hari mwena uraheni igoti. Wakiri Hamrangat uria wafatie gwikira thairi maratathi ma Wavinya ona mihitwa akirikana ni arahenania undu uria wacũngĩrĩirie jaji Aggrey Muchelule wothana areho igoti-inĩ athũrimwo makiria. Na thutha wa gũkinyio igoti-inĩ Jumatatu gũkĩhithũka ati maratathi maria mahĩtũkĩtio ni wakiri Raichen Mugambi niguo makorwo magĩkĩrwo thairi-inĩ Rangat marĩ ma maigĩrĩra. No na gũkĩrĩ ũguo jaji Muchelule ni ahingĩrĩirie mawakiri a Mutua kũruta wĩira wa ati Rangat ni akoretwo akĩhenia igoti. Cira ũyũ rĩu ũkĩoya mwerekera mwerũ kũrĩa wakiri Raichen Mugambi andĩkĩire jaji mũnene David Maraga o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa mawakiri LSK akĩenda gwĩkĩra ũira ati Rangat ni akoretwo akĩhenia igoti. Mugambi oho agĩthiĩ na mbere gũthitanga Rangat kũrĩ rũhonge rwa ũgacerũ kũrendekithĩtie Rangat aikio ngono na ahingũrĩrwo thitango. Oho ataramu a kũrora thairi rũhonge-inĩ rwa ũgacerũ nĩ marutĩte roboti ĩrĩa ĩronania gũtirĩ mwĩhĩtwa arĩ ekĩra thairi. Ũira ũyũ ũgĩtanywo kũhũmũra Governor Mutua kuna ũthuthuria ũyũ ũgĩkinyanĩra Wavinya aya kũng'etherwo nĩ thitango cia kũnyitanĩra na Rangat kũhenia igoti. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.